yani kioneki giaku kinenehie tiga ona wakangĩti tiga kwa kaũngĩtie ngĩiganĩra mũithikiri nĩ wega gwa kangĩtie ngĩiganĩra rori ya magũrũ 10 to kwĩ ngai ũkinyagia maitho nĩkũ hau ũtakinyagia ndenda hau nĩguo kũrĩ ngũthi kũmomora ngĩti yako ũkona kĩoneki kĩraihu kuona tũndũ ũguo maina aramia kĩoneki atĩ rĩu ũkĩhoya ngai mwathani ona korwo no ga self confused ka nyũmba ĩgeta gaka gaciti gaka mũikarĩte kanini gaka rĩu ũkona atĩrĩrĩ aramia kĩoneki ona ngai wa self contained wa broti yaku arĩ okuo nĩma na nĩkĩo ndakwĩrire ũgetha arata ũgetha arata matarĩ na virus tondũ rĩngĩ no ũkorwo na mũrata ta rĩu wa wĩna virus ya njuku rĩu ũkuona rĩngĩ ũcukanire nginya ũkaheo ndigiri nĩ caitani ĩni ũrĩa ũcukanire rĩu andũ tũmagĩra kanitha nĩ iromo ũkona nginya mwĩ kanitha-inĩ biabara-inĩ rĩu arata ta acio rĩ ũgacenjia ũkona nĩ gũte gũtheri ona gũtangatha kĩoneki nĩ gũkinywo gĩkinyagwo ta rĩu Danieli rĩ ta rĩu Danieli ta 10:13 kũu ũguo Danieli nĩ arĩ mũndũ mũhoi mũno no mahoya make manyitũkĩirio rĩera-inĩ thikũ 21 days nginya mwathani wa mũtũmĩire mũraika wĩtagwo Mikaeli amũhatũrĩre ũrĩa manyitĩirwo rĩera-inĩ indo nyingĩ inyitũkagĩrio gũkũ rĩera-inĩ nĩ maroho marĩa morũraga gũkũ makoragwo gũkũ rĩera-inĩ Danieli nake nĩ mũhoi gũtũkĩra rĩu rĩrĩ ũratinda ũgĩtangatha maũndũ maku rĩ kwĩ maroho matarakena mamanyitũkagĩria rĩera-inĩ na rĩu nderi ĩno nĩ thũkagia gĩtara kĩu yathũkia gĩtara kĩu rĩ kĩrĩa ĩrenda kuonia twana tũu twao rĩ nĩ mũrũĩre wa mbara nona nĩ yaka ũguo ĩcokaga ĩgathiĩ gakĩgũthana gũkũ thĩ ĩgathiĩ tũcui twayo twĩ kũu na nĩ twĩrĩ ikoragwo na twĩrĩ ĩthiaga ĩgathũkia gĩtara yathũkia gakanjia gũcuhũka harĩa kaima rĩu gacuhũka rĩ gokaga no nderi ndĩtĩkagĩra gacui kau kagwe thĩ yũkaga ĩkamba mathagu ũguo tũgoka tũgwĩrĩire haha na haha rĩu ĩrakuonia mũrũĩre wa mbara ndũ no ciũke rĩu ĩrakuonia ona Ngai nĩ atũthũkagĩria gĩtara maũndũ rĩmwe makahĩngĩcana mũno mahĩngĩcana mũno nĩ Ngai ũrenda atĩrĩrĩ atuonie mũrũĩre wa mbara ona no one maũndũ ti ngoma mothe tondũ mamenye gũcindithia ngoma kũngĩ nĩ Ngai ũragũbundithia mũrũĩre wa mbara mwĩroreri wa Mr Chairman TV nĩ ndakũnyita ũgeni rĩngĩ niĩ njĩtagwo Kĩmemia wa Njũgũna na ũrerorera tabarĩra ĩtagwo Mr Chairman Show mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njokete mwena wa Ndeiya gũcerera wa Karo angĩ mamũĩ Gakenia angĩ Sarume na nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ maigana ũna megiĩ mũtũrĩre wa Karo. Yes, hallo. Ũhoro? Mwega biũ mũno. Mũrĩkũ na thayũ? Mũingĩ biũ. Na ndakena tondũ muoka rĩngĩ kũndũ kũracerwo ti kũru. Nĩguo. Ngakena nĩ andũ a media gũka gwakwa. Twĩrĩgaine tene. Twĩrĩgaine gatene no Ngai nĩ wagĩtũigĩte nĩgetha tuone mũthenya wa ũmũthĩ. Ndio nĩ twathondekire video na andũ makĩmĩenda mũno. In fact ndamekĩra kũrĩa TikTok nĩ waigua especially harĩa waugaga ũhoro wa kanitha wa AIC ũkauga nĩ ũciendete na PCA na PCA nĩ ndĩcienda mĩtaratara ĩyo nĩ ndĩmĩendete ro gũtũrio gabestry nĩguo gũtũrwo rĩu rĩ cito ciĩtagwo cia mbuthũko rĩngĩ ũkaibuthũka na maũndũ maingĩ kwaheo rĩu rĩu twĩgĩte gũthiĩ ũhiki ũhiki ũcio wanyitithanagio thaa 10 tondũ rĩu rĩ kũinĩrwo nyĩmbo ta 40 na mũhiki rĩ nginya ndarĩ aranyitithanio rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ kwa mũhiki rĩu nona nginya kũngĩgakinya nĩ gũka kanitha-inĩ mũndũ araibuthũka na nyĩmbo ta nyingĩ piũ rĩu ũkarora mathaa nĩ mathũkire andũ makenire mũno kũrĩa comment nĩ marauga cokia mũtumia ũcio nĩguo wega weane ũhoro thaa ici twĩ muoyo nĩ hega matukũ nĩ gũthiĩ mathiĩte na nĩ kwĩraga mathiaga ta Bobi ya Ayubu Ayubu 7:6 atĩ matukũ makwa nĩ gũthira marathira na ihenya rĩkĩrĩte rĩa kanyamũ karĩa gakonyitithanagia uthi ta mogĩtumo kabobi nĩ ka uthi haya nĩ hega rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa baby shower na ndiũ kana nĩ ũciguĩte ndĩciũĩ onakorwo niĩ tũhiĩte itu ndĩakĩrĩ acio rĩ no ndĩrona ũrĩa kũrathiĩ na ngona disadvantage ciayo ta twĩre woni waku rĩu niĩ kĩrĩa gĩtũmaga nyone maũndũ mau nĩ moru kĩu Ngai athondekete rĩ rĩngĩ ũgeta atumia makongũrũria mũndũ ahambatagwo nda ũgatinda ũkĩhambatwo rĩu hĩndĩ ĩyo
ukuracerekea uguo no riu ri ni kuri na thina kwa ihinda riri tondu ti andu othe marakena moko maya mothe acio ongururia ri ti othe marakenio ni kiheo kiriku kiu no ngithoma thimo 14 muhari wa 30 yugaga uiru ni kioria kia mahindi na wewe munyinyi muno no rigwo kioria ni gitu ni kimurimu kirakurira mahindi-ini riu kiu gia kuria mahindi-ini uguo nikio ena uiru muingi ti othe marakenera kiundu kiu ati ngirathimo kiu kia mwana ucio ri ti othe marakenera moko mau mothe marakuhambata ri ti mothe ungiti mothe mena wega kwina amwe maraiga uyu ndethie kunene na kurio mandiko makiaritie ndeto ta icio ndakwira no andu matiuwi uguo mundu areciria tu ni guthi na trend areciria ati riu no maundu no gikeno no riu after gikeno kiu ri ugaciara maundu moru tondu thiku ici andu ni makona uiru muingi muno gutinda ukianika andakuhete horo wa nyoni ira itagwo nderi ngikwira ni turi hutagia point yo imwe principles mugwanja by then to next time yo ne tukariria horo wa nyoni yo itagwo nderi riu we na riu atumia ne matirata riu especially atumia andu aya ithuĩ ethi urakora riu bondo arauga nie ndirenda baby shower nie ndirenda maundu maingi nenda kufanya baby shower kama venye nani alifanya riu maundu maria mehori nona muhambatiri ucio mundu atinda akihambatwo nie kitariu kiumbe kiria mwathani ombite ri we mwathani ombite mundu kiumbe kiu kina indo ciothe na ni arenda gukigitira no riu andu aya warehe ri matinde makihambata ri kirathimo thikũ ici gitirakenerwo ni andu othe na nikio ndakwirite hindi ingi maundu mangi ri tukageragia kuhithaga ugatiga gutinda witururirie andu ti othe marakena aca makoragwo na roho ungi wa uiru na ugakora by the way ni similar na no wonaga andu magipost social media ugakora mundu ni arauga iya ni ndiragurire ngari nona gutangatha kioneki ni gukinywo gikinyagwo tariu Danieli ri tariu Danieli ta 13 kuu uguo Danieli ni ari mundu muhoi muno no mahoya make manyitukeirio riera-ini thikũ 21 days nginya mwathani wa mutumire muraika witagwo Mikaeli amuhaturire uria manyiteirwo riera-ini indo nyingi inyitukagirio guku riera-ini ni maroho maria moruraga guku makoragwo guku riera-ini Danieli na akiri muhoi gutukira riu riri uratinda ugitangatha maundu maku ri kwi maroho matarakena mamanyitukagiria riera-ini Danieli nekieka Danieli ari mundu wa Ngai muhoi muno no ne muhoi uguo ri mahoya make ni manyitukeirio riera-ini thikũ 21 ni munene wa riera-ini etagwo Palacia munene wa kuu riera-ini riu ucio ni ngoma kana ni maroho mau maikaraga riera-ini ona ungithoma Efeso 2 yugaga atiriri ati ni kuri maroho maya maikaraga riera-ini Efeso 2 munene wamo ona igite munene wa riera-ini anyitukagiria indo riera-ini andu me mahithirire ira ni wega gutiga gutinda ukianika kana tariu tondu no tariu ni turaria ni guka mitambo-ini no kiria gwikaga ri ambaga indo imwe ukarora na ukahoya Ngai to maundu uguo na ndakwirite hindi ingi ringi okorwo ni tariu nona ko ni PhD ira ndakwiraga ni ukwanika tondu andu kwina andu matangikinyirwo ni uhoro ucio na ihenya ito ni aragika PhD no PhD yo ya guthoma ri handu he gukinyira PhD ri riu ukaiga ri munji wakwa riu ni hindi areka PhD no na korwo ringi wa meikio guo andu na thaitha Ngai inyitukagirio ni maroho mau ma riera-ini ngikwira handu ha PhD ikagarũranio to wira ni kugarũrania mathu yukaga poor habit distributor ugakirigwo ni kina arakiri muthomu kwa hana uguo to nyitukeirio riera-ini ni mbari ya uiru uguthie the university gwika PhD ukairuka neyo wauga weta kathari ikamarirwo guku riera-ini koguo ikagarũranio wagĩirwo rĩrĩ tondu indo imwe no ũrĩikia tauo ũrongo no tũrenda ũhoro ũyũ ũmenyeke no kĩrĩa ũgwĩka tarĩu niĩ nĩ hoyaga maingĩ mũno ngaiga Ngai maũndũ marĩa tũraria mothe ũreke makinyanĩre na thayũ na andũ yani matige ndigakorwo onokorwo nĩ gũpost ũrapost kĩndũ basi ndũgakorwo nĩ ũgaigaga Ngai mbere tarĩu thĩinĩ wa Johana 2 kana ya Galili ũhiki ũcio nĩ ũngĩarĩ mũru mũno no kĩrĩa mekĩte rĩ nĩ mamenyete kũiga mwathani as a guest of honor mugeni wa gitio na nikio woni ona ndibei yathira tondu ni makaribicite Jesu maundu mao makiagira no korwo matiakaribicite Jesu ri ungiaiguire uhiki ucio cabitio muno no ona ni uhiki nao ona kamitira raikarite uhiki-ini ucio getoi gwika mathabu arespectete andu magana me matiramenya no moke magana matatu nigo ngiacambitio muno no makaribicite Ngai as a guest of honor na mahoya maingi muno we nĩ ndaigua
haya ta nitwiki atiriri tukugete tukarĩria ndari hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũmĩarĩrĩrie thaa ici ndari ndari nĩ character wanjĩrire ĩna ĩkoragwo na principles mũgwanja haya tũcikathe ta rĩu tũngĩtua kuga principles cia nderi rĩ ya mbere ta rĩu nyoni ĩyo ĩtagwo nderi rĩ yakũra rĩ nĩ ritũ na nĩkĩo Bibilia ĩmĩtaga nderi nyanake yakũra rĩ ĩkoragwo na mathagu maritũ mũno ndĩhotaga kũmbũka mũkanye ũyũ ũkaremwo nĩ gũkanyaga kĩndũ ona ndwara cia magũrũ itihotaga kũnyita kĩndũ rĩu ĩkoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ona nĩ hĩnjaga nĩ kũhũta na mũkanye ndũkanyaga ndĩthiaga kũnene mabuto kũritũha rĩu nyoni ĩyo rĩ ĩthiaga werũ-inĩ ta rĩu na gũkũ gwitũ Ndĩiya nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo ihiga rĩa guoya ĩthiaga ta nakũu o rũcinĩ ĩkagũthithia mũkanye ihiga-inĩ ĩkaigua ruo rũnene mũno na ndwara cigakonorwo nginya mũkanye ũcio nginya ũgakonoka ĩtũraga ĩgũthithagia ihiga-inĩ namo mabuto ĩgebuta mothe ĩikaraga ĩhana gathanamu kũu werũ-inĩ na ĩikaraga 40 days ĩkamera mathagu mangĩ na ĩkamera mũkanye ũngĩ na ĩkamera ndwara ingĩ rĩu ĩgĩũka gũkũ yũkaga nĩkĩo Bibilia ĩramĩta nderi nyanake tondũ yũkaga ĩhana o mwanake ĩgathi matukũ maingĩ mũno rĩu kĩrĩa ũigua principles icio ciao very important rĩ korwo nĩ yerire nderi iria ingĩ ndathi kwĩmunya mathagu rĩ ĩngĩerirwo eheria wana nĩ ũkũrire ũretua mwanake nĩkĩ rĩu rĩ ĩkuonithagia atĩrĩ tiga gũtinda ũgĩtangathĩra andũ kĩoneki tondũ nĩ ũkũhingĩrwo ũgathiĩ ũkera mũndũ ndĩrenda kũiga matunda nĩ ndonire handũ hega watangatha rĩ ũgakora nĩ haraigirwo nĩ ũngĩ na nĩwe wetwarĩrĩra aya nĩ ndĩrenda kũgũra ngari agathiĩ ageka kĩũndũ na kũu ũkaigua nginya nĩ wakinyio tondũ maroho ma ũiru mekuo na nĩkĩo wonaga rĩngĩ andũ nĩ mahoyaga Ngai makona Ngai ta atacokagia mahoya na Ngai nĩ Ngai wa meciria tondũ ambaga kuga ngari ĩno ndĩramũhe rĩ reke nyambe ndũe na thũ ciayo iria ikamĩgendera rĩu ũkona Ngai aikarire mũno na rĩngĩ ararũa na thũ cia ngari ĩyo ihinda rĩayo yakinya agakũhe aya nĩ hega haya ĩyo nĩ principle ya mbere ya nderi ya kerĩ nyoni ĩyo ĩtagwo nderi rĩ ritho rĩayo nĩ rĩonaga yonaga igũrũ ndemwa ĩrathiĩ igũrũ rĩ ritho rĩu rĩayo yonaga 50 kilometers na ũrĩa ĩrambata igũrũ nĩguo yonaga kĩndũ gĩkuhĩrĩirie thĩ ĩyo nĩ principle yayo atĩ ritho rĩayo yonaga kilomita 50 ĩ igũrũ rĩu kĩrĩa gĩ thĩ rĩ ĩkĩonaga tarĩ kanyamũ kanini kĩathĩ kĩnyamũ kĩnene mũno ndemwa ĩ kũrĩa igũrũ rĩ ĩraigĩrĩire nĩguo ĩrona kĩndũ kĩu kĩngĩ rĩonaga kũraihu 50 kilometers nĩkĩo yambataga igũrũ mũno nĩgetha yone kĩndũ gĩthĩ ĩra apply atĩa rĩu kĩmũtũrĩre kĩrĩa nderi ĩyo no ĩkwĩre atĩrĩrĩ twara mũtũrĩre waku hai the more wĩ hai rĩ noguo Ngai aroka agĩgũtungataga yani kĩoneki gĩaku kĩnenehie tiga ona waka ngĩti tiga gwaka ngĩti ĩngĩiganĩra mũithikiri nĩ wega gwaka ngĩti ĩngĩiganĩra rori ya magũrũ 10 tondũ kwĩ Ngai ũkinyagia maitho nĩkũu hau ũtakinyagia ndenda hau nĩguo kũrĩ ngũthi kũmomora ngĩti yako ũkonaga kĩoneki kĩraihu kuona tũndũ ũguo maina aramia kĩoneki atĩ rĩu ũkĩhoya Ngai Mwathani onakorwo no ga self confused ka nyũmba ĩgeta gaka gaciti gaka mũikarĩte kanini gaka rĩu ũkona atĩrĩrĩ aramia kĩoneki ona Ngai wa self contained na brot yaku arĩ okuo nĩma aya nĩ hega no tũthiĩte wega ĩyo ĩngĩ nyoni ĩyo ĩtagwo nderi rĩ maita maingĩ rĩ nĩ thũkagia nĩ yakaga gĩtara kũndũ kũraihu mũno ta rĩu Bibilia gwĩ mĩtĩ yetagwo mĩtarakwa ya Lebanon rĩu mĩtarakwa ya Lebanon kũu mũico biũ nĩkuo yakaga gĩtara kĩayo kũndũ kũraihu biũ ĩyo nĩ principle yayo nĩ yakaga gĩtara kũndũ kũraihu biũ nĩ principle ya nderi ndendaga gwaka haha hakuhĩ na rĩu nĩ thiaga rĩngĩ ĩgathũkia gĩtara kĩu ĩthũkagia yaka gĩtara kĩu gĩkoragwo na manyamũ mororo gũkũ thĩinĩ na gũkũ njarĩ akana ta mĩigua ya kaiyaba maindo ma mĩigua biũ na gũkũ thĩ rĩu twana tũo tũikaraga hau thĩinĩ handũ hathaka na rĩu nderi ĩno nĩ thũkagia gĩtara kĩu yathũkia gĩtara kĩu rĩ kĩrĩa ĩrenda kuonia twana tũu twao rĩ nĩ mũrũĩre wa mbara nona nĩ yaka ũguo ĩcokaga ĩgathiĩ ĩgakĩgũthana gũkũ thĩ ĩgathiĩ tũcui twayo twĩ kũu na nĩ twĩrĩ ikoragwo na twĩrĩ ĩthiaga ĩgathũkia gĩtara
yathukia gakanjia gucuhuka haria kaima riu gacuhuka ri gokaga no nderi nditikagira gacui kau kagwe thi yoka gekamba mathagu uguo tugoka tuwiriire haha na haha riu iratuonia muruire wa mbara ndu no ciuke riu irakuonia ona Ngai ni atuthukagiria gitara maundu rimwe makahingicana muno mahingicana muno ni Ngai urenda atiriri atuonie muruire wa mbara ona no one maundu ti ngoma mothe twaru mamenye gucindithia ngoma kungi ni Ngai uragubundithia muruire wa mbara riu nyonio twana tutu ningi goka igaka ringi kamathukiria gitara tugoka no ndirekaga turinge thi igoka igatwambira moko mwathani ona atuthukiria gitara ari mukaga gatwambira moko tutigo ni muruire wa mbara turutaga no we ureciria Ngai atiganite nawe riu ona ureciria ni Ngai agutigite na Ngai ni hinya agiguti ithuĩ nĩ ithuĩ tutigaga Ngai no Ngai rĩngĩ ndatutigaga haya tugithiete wega o tugithiaga na mbere mwiroreri witu ni turakuhoya tugithomithagia uhoro wa nderi nawe ni turakuria kindly like video yo no one tare kaundu kanini no the moment wa like YouTube ni kuhota kurecommendera andu angi muno oho ni turakuhoya subscribe thini wa channel ino no tuike wa kuhinya the subscription button na nigetha maundu makorwo makiagirira good riu twi principal ya kana maito tuthia kana ya nderi tuma ya te riu watuhe ithatũ ndakuhe akiria ya ndakwira principal ya mbere ya mbere ndakwira uri yakura yakura uri thia ikehitha ya keri watwira ndakwira ni yakaga gitara kundu kuraihu muno yo yuma ya gatatũ ya keri yuma riri yuma ya maitho kuona kuraihu ni ithatũ riu tuthia kana riu nderi iyo giko ni hikanagia tondu nayo no indo ciothe ciake ihikanagie na riu ri kihiko kiayo ri titowo urona andu a thiku ici magika ati no mundu wakorana nake ukoya ati nuoya ino ni ikithagia mundu kigerio kinene muno tondu nderi tondu riu ri muhiki uyu urahika ri athiaga iguru kundu kuraihu muno amba kuruma kamuti aruma kamuti athiaga iguru kundu kuraihu muno agathia gakarekia na riu nyoni iria irafuatana nake toria andu makienda kuhika ka kuiga mafuatanaga ri matinda wendo wayo ri kamuti kau iria riu irenda gwika atiri ithiaga kamuti kau kuria yakarekia ri ino irenda kumihikia ri ikahitana nako igakaruma ndirekaga kagwe thi yakaruma ningi igakarekia yarekia ningi ino igakoya ringi igathi kundu kuraihu muno tana kuu ndakwira kwa muceru igathie kambata nako igakarekia ino nayo igeka speed nene muno igathie igakaruma ndirekaga kagwe thi riu kiu nikio kigerio kiria ikithagio nginya ona yahuma ikagerania na kamuti kau nginya ikawini na no kuri ingi igeranagia nako ikanoga riu ino niguo ikaga iria ikihang'ania nako ri niwe iwinaga uguo niguo ihikanagia i maundu maingi riu onayo no irage guthomithia atiriri ugatigaga gwika ugatigaga kuona ati o kuhika to mundu wonira irabu ukamuma thutha andu ni kanyoni muthemba uriku niguo ati riu riki wana kairitu kega kana gathaka ukona riu gaka niko ambaga kurora wega tondu na Ngai ni atuhete ugi to kwenyerera na he mandiko mangi moigite waikara thi metha-ini abarira wega nucio mung'ethaniire rukuri ruu rwake ni thimo 23 tiga kurucumikira tigakorwo ni irio cia gukuhenereria ringi wone mundu gurano gukuhenereria na ndai na bata nawe na nitue turia ndakwirire tugituhikagira wareti yathira tukoimiria tondu ni mbia imwetire riu ino ni cinogithagia muno nginya ikabini uguo niguo ihikanagia nigetha amenye sure uyu ni riu we hau ndirĩ ndaigua hau na nĩ nderi nĩ nderi maundu maingi muno iyo principal iyo ingi ya gatano riu riu ti principal ingi ya gatano nyoni ino ri ona riu nyoni ino itagwo nderi ri ni maundu twayo twa mwanya ta riu yani ri ni igeragia nginya kuhitha maundu mayo ona ta maria ngukwirite mbere riu ona kuu ona mitarako-ini iyo ya Lebanon ri ndianikaga uguo ati gaka gitaro uguo ni igeragia gucaria handu he security njega o kuu miti-ini iyo ri yethaga handu he security njega ikageria gitara kiu ati ti kundu irionagwo ni thũ ofio riu onawe ri ona ni gubundithagia atiriri onawe ri ugacaria handu haria hagiriire to kuga ati haha niho nguiga biacara amba ukarora kana ringi no ta riu kana ringi uko ni nyumba ta riu
oko ni nyumba urakombora handu mundu ithe ndakiroraga ni hahega riu nyoni iyo thiini wa miti iyo yothe ri ni thiaga igacaria handu hega haria ihithite hatari koragwo na thu iri mithagathagagia riu ni wega nawe gucaragia handu nginya muturire-ini nginya no korwo ni arata ugetha arata aria matari na maundu yani maraguthumbura kana arata matari na direction ka mwerekeo na nikio ndakwirire ugetha arata matari na virus watwagia murata ukamutwaraga laboratory ukamuthima na ithimi ciothe ukawa ni virus iriku akoragwo nacio wamuthima andu ucio wona ndahonaga cenjia arata to mwaka ukorwo nake tondu ringi no ukorwo na murata tariu wa thina virus ya njuku riu ukuona ringi ucukanire nginya ukaheo ndigiri ni caitani ini uria ucukanire riu andu tumagira kanitha ni iromo ukona nginya mwikanitha-ini bia bara-ini riu arata ta acio ri ugacenjia ukona ni gute gutheri riu wamutwara laboratory muthima one virus angi makona virus ringi cia guthia ringi kanitha thaa 5 egukugwatia uthiage thaa 6 virus icio riu nikio wonaga nyamu riu nderi iyo ri ni thia gucaria handu igite handu wega hatari na disturbance cia maundu mangi kana manyoni mangi maroka kumigia kana guthukia twana twake yatiga haya no tuthiete wega ingi riu twi number 6 principle ya gatandatu no turara ni by the way ni uraria maundu mega tondu handu ni twamenya uhoro wa ngina arata no nginya ugathuthuria mundu wega murata to murata no aguthukiria maundu haya ya gatandatu nayo principle riu nyoni iyo itagwo nderiri ni yani ni endete kuria nyama muno kana kuoya kindu guku thi ni principle yayo ri ndioyagira kundu guku thi yoyaga kindu ikambata nakio iguru muno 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 kundu kuraihu piu yukaga ihuritie ona tariu yani tariu ringi ni ndei nyoka nyoka iyo ri ithiaga nayo kundu iguru muno igacoka ikamirekania thi riu kindu kiu nitagioka giathira hinya ndemo giatwarwo iguru giukaga ta nyoka ithirite hinya riu yani ikioya kindu guku thiri principle ya nyoni iyo itagwo nderiri yambaga kwambata nakio iguru kundu kuraihu muno igacoka nakio thi gicokaga nakio githi gitari na hinya gitikoragwo na hinya riu kiria ambatia iguru ri igicoka guku thiri kindu kiu gikorwo kiurite na gitire na hinya muingi muno ona gitimenyerete kuria iguru gitimenyerete riu ucio niguo principle ingi ya nyoni iyo itagwo nderi maundu mayo maita maingi matwaraga the higher ona twiragwo the higher you go tariu mwathani ona tukienda kumuha aikaraga kuria iguru tumwitaga ime kuria iguru riu yambatagia maundu mayo kuria iguru kundu kunene piu koguo riu wita mundu ona maundu makwa mambatie iguru ukeraga Ngai nie maundu makwa ukamambatia iguru tariu ona he muthamaki haha Bibilia-ini eragwo mbara ni yamuneneheire muno thiini wa Joshua 6:26 no ciari muthamaki mwana nigetha mbara ino yamururira ri nioire mwana wake first born uria ungiatwikire muthamaki tondu ni akinyiritwo ni andu aya muno ahurwo mbara riu uria ekire na ni uhoro ucio na ni umakaria tondu mwana ucio wake ri athire kumucinira ihiga iguru nayo mbara igithira iguru ritwaragwo maundu maingi muno kwambatia muturire waku iguru atiriri nayo mbara igithira ni igongona arutire na nikio ona andu amendaga guthie gutinda ukikirwo maundu na ndui igongona uraruta ri nginya kugia ahunjia ni wega gucaragia igongona riria gwikura kiundu kiu urenda riu nyoni iyo itagwo imihũthĩra gũtwara indo ciao na kũu igũrũ iguka gũkũ thĩ itarĩ na hinya koguo ona ithuĩ tũtware maũndũ maitũ kwĩ Ngai na igũrũ kwĩ Ngai level ya igũrũ nĩgetha gũkũ thĩ rĩ ndũkũhota kũhoteka nĩ maũndũ marĩa me gũkũ thĩ tondũ gũkũ thĩ rĩ gũkũ thĩ kwĩna maũndũ maingĩ no rĩu wamatwara ma level ya igũrũ nĩkuo kwagĩrĩire ona kĩrathi wĩragwo wĩige kĩrathi kĩa igũrũ ti ũtũre wĩigĩte kĩrathi kĩa Ngai nĩ akũrutire toguo mwĩkĩrĩte kĩratũ kĩega Ngai nĩ akũrutire kwĩ maratũ marĩa metagwo wega wamo rĩu wega wamo ũgatigagĩria gũthiĩ babu namo na gũthiĩ nduka namo ugekira subsuta ta ici mwikirite haya iguru ndĩranyita kaĩ tutanathi principle ya mũgwanja to nĩyo ĩtigarĩte ndaigua he handũ wauga ũhoro wa mũthamaki wa sacrifice le haha Joshua 6:26 na no nyende tukihutie no hahutie tuhutie na Bible nĩ nyendete kuhutia na Bible mũno Bible nĩ ibuku rĩa Joshua nĩ to kwaria nĩ kwega
Rĩu thĩ ndwakĩigua nyoni ĩtagwo nderi. Ĩyo nyoni ĩna maũndũ maingĩ. Nĩkĩo nĩ nyoni ikĩrĩa. Gwĩci nĩkĩo ĩkũtĩtwo mũno Bibilia-inĩ. Na rĩrĩ nĩ Joshua 6:26. Nĩ rĩu haha Joshua rĩ yani nĩ mbara yarĩ nene mũno akĩruta igongona. Ũyũ nĩ mũndũ warutire igongona rĩa gũcinĩra mwana wake ihiga igũrũ. Na rĩrĩ ihinda o rĩu Joshua akĩhĩtithia andũ acio akiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkarahũka acokererie itũũra rĩa Jeriko rĩake rĩngĩ arogwatwo nĩ kĩrumi kĩa Jehova, araya kũrwo nĩ mwana wake wa irigithathi agĩaka gĩtina kĩarĩo, ona ningĩ arorwo nĩ mwana wake wa kĩhinga-nda agĩkĩra mĩrango yayo. Rĩu rĩ haha nĩho Joshua nake akiuga atĩrĩrĩ, haha mbara ĩyo rĩu nĩ mũndũ ũrĩa mbara ĩyo yaneneha rĩ, mũndũ ũyũ akĩoya mwana wake akĩmũcinĩra ihiga igũrũ, yani nĩ sacrifice yarutire. Acio marĩ mũthamaki ũcio arĩ ahoyaga ngai ingĩ. Nĩ hega at least ũkonfirmĩte hau wega ũguo nĩ hega. Haya tũthiĩ principle ĩyo ĩngĩ kana principle ya mũgwanja. Tũgĩre ya mũgwanja rĩu. Rĩu ya mũgwanja rĩ nyoni ĩyo ĩtagwo nderi, o toguo ndakwĩra rĩ, mũrũĩre wayo wa mbara rĩ no toguo ndakwĩra, ndĩrũaga na mbara gũkũ, ndĩrũagĩra gũkũ thĩ na mbara, toguo ngũkwĩrĩte. Mũrũĩre wayo wa mbara o rĩngĩ ĩthiaga kũrũĩra mbara kũrĩa igũrũ. Ta rĩu nĩwona nĩyendete indo nyingĩ mũno gũkũ, ta rĩu nĩũĩ nyoka gũkũ thĩ, nĩũĩ gũthiĩ mũno, yũĩ gũthiĩ mũno gũkũ nyeki-inĩ. Rĩu nyoni ĩyo ĩmĩambatagia kũrĩa igũrũ ĩgacoka ĩkamĩrekia ihiga igũrũ ĩkamĩthĩnja, yũkaga ĩthĩnjĩte haha ĩgethĩnja, yethĩnja nyoka ĩyo nĩguo ĩhotaga kũrĩa mũrũĩre wa mbara wayo. Yambaga o ũguo ngũkũhete ũhoro wa kwambatia kĩndũ igũrũ, kĩrĩa yoya rĩ ĩthiaga ĩgoka ĩgakũringithia ihiga igũrũ gĩgatuĩka nyama, rĩu nĩcio ĩkwambia kũrĩa. The more ĩtwaraga kĩndũ, ta rĩu ona nyoka yatwarwo igũrũ rĩ nĩguo yũragwo nĩ hinya, ũguo ngũkwĩrĩte yũkaga ĩtarĩ na hinya tondũ gũkũ thĩ ndĩngĩhota kũrũa nayo gũkũ thĩ, tondũ nyoka ĩ speed nyingĩ mũno yũragĩra gũkũ thĩ. Rĩu yorĩra gũkũ thĩ rĩ ndĩngĩhota kũrũa mbara nayo, nĩkĩo ĩmĩambatagia kũrĩa igũrũ, rĩu yamamba ĩkamĩgũithia ihiga-inĩ. Rĩu haha aragũbundithia atĩrĩrĩ, nawe cenjia kĩharo, tondũ hau wamenyerire rĩ he ngoma cia kũmenyerire, ngoma icio nĩ cia kũmenyerire hau ikoragwo. Ta rĩu ũrona andũ nĩmamenyerire atĩ metanaga mahoya thaa 9 oti thaa 9 nĩguo mangĩhoya. Caitani nĩamenyire andũ metanaga thaa 9, rĩu ahokaga kũrĩkia mission ciake, oka kũrĩkia mission ciake thaa 10 na thĩ wa thaa 9, tondũ nĩamenyire andũ nĩmamenyerire thaa 9. Rĩu mũgĩũka kũhoya thaa 9 rĩ caitani nĩarĩkirie maũndũ make. Rĩu ũrerwo atĩ cenjia kĩharo. Ona nyũmba nĩ cenjagio, to harĩa mĩaka yothe ũkĩhika waigire ndiro noho ĩtũraga, noho ke gĩtara kĩambia itũre ho kana kĩndũ kĩngĩ. Rĩu nyoka ĩkuona cenjia kĩharo, cenjia kĩharo ũrũĩre mbara mwena ũngĩ. Ũguo nĩguo ĩgũbundithagia. Nyoka rĩu kĩharo kĩayo rĩ gĩkoragwo kũrĩa igũrũ, ĩthiaga kũrũĩra, ĩcitwaraga kũu igũrũ ĩgoka ĩgacigũthithia thĩ ĩtwarĩte kũu, tondũ gũkũ thĩ ndĩngĩhota, tondũ gũkũ nĩciũĩ mũrũĩre wa mbara gũkũ thĩ. Rĩu nĩwanyita. Haya rĩu nĩtũtigĩte principle ĩmwe. Rĩrĩ ciathira nĩ mũgwanja. Nĩwatũnengera ciothe? Ndamũne ciothe. Sawa. Haya ĩti hega rĩu twambe tũkinyie hau ũmũthĩ. Wenda tũkinyie noho tũgũkinyia. No twambe tũkinyie hau ũmũthĩ na nĩtwakena mũno tondũ wa gũtũnyitaga ũgeni, na ũmũthĩ nĩtwarani kĩndũ. Nĩtwamenya icio principles cia nderi, nĩtwamenya ũhoro wa baby shower na maũndũ ta mau, na tũgakenera mũno ũhoro ũcio. Ũguo nĩguo kũrĩ. Haya ndũkeheane namba ciaku mũndũ ũngĩenda gũkũnyitia. Namba ciakwa cia thimũ njĩtagwo Salome Wanjirũ kana wa Karo, kuma Limuru Ndeiya Kunu. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0745 378894. Andũ makũhe mawĩra ta ma MC, rĩu nĩ wĩkaga MC? No njĩke kana handũ he kũhunjia, nyendete mũno kũhunjia. Andũ magũcarie. Nĩnyendete kwaria kiugo kĩa Ngai mũno. Tondũ matukũ maya tũgũikara rĩ mĩrĩ ĩno tũhetwo rĩ, Ayubu 24:20 yugaga atĩrĩrĩ, wakua ũkarĩo nĩ igunyũ ikĩiguaga mũrĩo. Koguo andũ marutĩre wĩra thaa ici ũtarĩtwo nĩ igunyũ icio.
nĩ hega mwĩroreri wa Mr Chairman TV tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ na nĩtwakena mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgakũria ũtuĩke wa gũ subscribe na ũtuĩke wa kũ like video no hĩndĩ ciothe nĩtũrĩkũrehagĩra content njerũ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ niĩ waku Mr Chairman kana Kĩmemia wa Njũgũna. Thank you.